Watu wangu vipi, natumai mko sawa, mko salama popote mlipo na kwa lolote ambalo mnafanya. Leo muthenya wa ira ni kurari na bishera traded muno nenda-ini cia kinyanĩria. Na ĩrarĩ bica ya Shifu umwe kuma mwena wa Gatundu huria urahitire mwena wa Delview. Na bica ĩno ĩrayũkĩrwo mwĩrĩ wa Shifu ũcio ũkĩritwa harĩa Shifu ũcio araihitĩire. Na kĩndũ kĩrĩa kĩramakia Kenya nĩ thutha wa kũhumbũrio hati Shifu ũyũ nĩ aratigĩte handĩka marũa na agĩtarĩria gĩtũmi gĩake kĩa kwĩhita nĩ kĩrĩkũ. Now as of right now nataka tuzungumze na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda twarĩrĩria mũno ni in regards to the cases iria tũrakorerwo twĩnacio mũno na iria tũrakorwo twĩnacio nowadays kĩrĩ bũrũri witũ wa Kenya, na mostly ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ makonainie na kwĩhita na maũndũ makonainie na depression, tondũ andũ nĩ manyitĩtwo nĩ depression mũno. Ũkĩigua mũndũ ta Shifu chief agĩkinya handũ hamwe, unajua ni aje, mimi nataka kuondokea Ingori, ti kĩũndũ kĩra happen overnight. Nĩ kĩũndũ mũndũ aikarĩte thĩ akaiciria akona atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ngeretie kĩũndũ kĩrĩa ngĩũmba gwĩka maũndũ makwa magĩrĩre na ngaremwo. Kĩũndũ kĩrĩa ngĩka nĩ kwĩhĩta. Rĩu kĩrĩa niĩ ngĩkwĩra ũmũthĩ nĩ that kwĩhita tio the only option. Kwĩna option nyingĩ mũno iria mũndũ agĩka, na option ya mbere nĩ ya mũndũ kwĩyaria, tondũ kĩndũ kĩũkaine ta kwĩyaria nĩ kĩũndũ kĩninaga depression in a very big way. Now a lot of people have been reacting to the story. Asoa watu kwenye mitandao ya kijamii wanapata kuzungumza kuhusiana na huyu chief na jinsi ambavyo alipata kujitoa. Now nataka tupate kuangalia asoa ni nini ambacho kiliweza kufanyika and what really happened. Niki kiraha nikireira tondu ni kĩũndũ ndĩrageria ona niĩ ku understand ngaremwo, tondu there is something that is so ununderstandable in the said case. Na ndĩrenda mũthikĩrĩrie mũno haha, tondu there is a publication ĩrĩa yikĩtio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook by Wapi News, makaiga atĩrĩrĩ, bizarre, the chief from Mariaini village, Gatundu North, was the one that was yesterday ni yeye ambaye alipatikana akiwa amejitoa uhai in the shocking incident. Now, according to local resident, the ever smart chief, popularly known as Kio Steve, was found arakorirwo mwĩrĩ wake hashuhĩte mwena wa Kandara Flyover. No kwĩ maũndũ mamwe ndigĩkorwo ngĩaria, na kwĩ ciugo imwe ndigĩkorwo ngĩaria, tondũ ngĩaria ciugo icio nĩ cikũrehe thĩna kĩrĩ video ĩno mwena wa YouTube. Rĩu ndĩrenda gũthoma kĩrĩa andũ maraiga, na ndĩrona mũndũ wĩkaine ta now the main reason ya chief ũyũ kukinya handũ na akiamua kwĩyũraga nĩ atĩ arakoretwo arĩ na marital differences. Tiga tuge kĩhiko gĩake nĩ kĩraingĩrĩte thĩna. His marriage was on the rocks, and that was the main reason ĩrĩa ĩrasukumire chief ũyũ gukinya handũ akiamua nimefika point nataka kuondokea Ngori. Na jinsi ya kuondokea Ngori ni kwenda pale Kandara Flyover. Rĩu nake arekire kĩũndũ kĩmwe kĩra surprise ya Kenya mũno, tondũ arathire kĩrĩ flyover ya Kandara hara niho araihitĩire. Nĩ mũndũ akĩenda kwĩyũraga athiaga kwĩhitha, agathiĩ mũtitũ, agathiĩ kũndũ kũngĩ, akaiyũragĩra nyũmba. Rĩu ũyũ nake arathiire bara, arathiĩ handũ hekaine ta Kandara Flyover, hau niho araihitĩire, tondũ arendaga mwĩrĩ wake wonekane na aihitĩre ũtukũ. Rĩu ndĩrenda gũthoma comments cia Kenya, na mũndũ wĩkaine ta Simon Mwangi Muthiora nĩ ombĩte kwaria
ciugo ici cikonainie na gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ, na akiuga hii Kenya hii mambo ni mengi, hata hii syllabus ya kujitoa mnakimbiza sana. Sasa is this the new way of lifting yourself? Yani hii ndio njia mpya ya kujiondoa. Na ndĩrenda rĩu gũthoma some few comments thĩinĩ wa comment section, tuone ũrĩa Kenya maraiga in regards to this. Ndĩrona Koima KB akisema it's impossible, hii ni execution. Jerry KE anasema Gatundu tumefikiwa Jehova, marriage has become something else. Juliet Shalin Shi anasema kwani kuna swag mpya ya kujifunga miguu. Gai, rĩu mũraria atĩ inyuĩ. Mũraria atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũkuĩte na mũraria ũguo mũraria. Niĩ ndĩrenda gũthaka na ciugo ici tondũ ngĩthoma ciugo ici cianyu rĩ zitaniweka pabaya. Mr. Nimekataa. Rĩu kĩndũ ndĩrakũria rĩu. Nĩtũkorwo niĩ tiga njuge intimate relationship na andũ aitũ, na tũkorwo tũkĩaria na arata aitũ, no ũkorwo wĩna thĩna tondũ maũndũ ma kĩhiko, mũndũrũme mũgima na mũndũ wĩna wĩra wa thirikari hayo tũ wĩra ta Shifu agĩkinya handũ kwĩhitha rĩ, si kitu mchezo, ti kĩũndũ kĩnini, nĩ kĩũndũ kĩbatarĩte kũrorwo mũno. Rĩu ndĩrenda kũigua kĩrĩa wĩnakĩo na ni nini utasema, na wacha nikwambie mjinga wewe, mũndũ ũrĩa ũkaga haha kwaria na akiuga rĩu ndigane na Gĩkũyũ, njaragie Gĩthwaĩri, njaragie Gĩthũngũ, we thiĩ ũkamie, nĩguo ndakwĩra ũmũthĩ sikubembelezi by the way. Takataka wewe, nonsense.